Ũũ nĩguo gũkũhuanaga nja wa cukuru wa Dedan Kĩmathi. Arutwo na borithi magĩtitimũrana. Arutwo aya makĩregana na itua rĩa ũrũgamĩrĩri wa cukuru rĩa kuongerera marĩhi ma bithi, makiuga bithi ĩrĩa mararĩha ona rĩu ĩrĩ igũrũ. Na muthenya wa muthi tutarutwo nitukirire na tugo muthi no nginya tururungane tukururunganaga ni tondu university ni yongereire school fees ikongerera school fees from 30,000 to 60,000. That's about a double. Arutwo aya maugite marenda marĩhi maya macokio ũrĩa mararĩ, makiuga aciari ao matikuhota kumathomithia. University na tukela vice chancellor na tukela senate na council ya university no ni magiro ma reduce school fees nigetha mundu wothe akorwo na aone chance ya guthoma. Kwina andu marumo nginya chance ya gwika igeranio tondu matirĩkĩtie school fees. Koguo ni magĩrĩirwo university imenye ni ramenya kwina king'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Koguo ni magĩrĩirwo mamenye wa mbere ma reduce school fees nigetha kila mundu one haki yake ya guthoma. Thengia wa bithi kuongererwo, arutwo aya ni maratetio ni thogora wa igũrũ ũrĩa mararĩha nyũmba cia gũikara rĩrĩa marathoma, makiuga mongererwo bithi ni mekuremwo ni mathomo. We got to be paying a lot of money in a lot of fees, a lot of accommodation. In accommodation we pay a lot. Cukuru ũcio nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ya kuga nĩ marũgamĩtie mĩhang'o ya mathomo irathi-inĩ na arutwo makaheo mathaa makorwo maumĩte cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. And the comrade is always right.